Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa Wednesday niguo gũbangĩtwo maandamano manene makũririkana Genz arĩa moragirwo, more than 60 Genz arĩa moragirwo nĩ ũndũ wa finance bill, kuma hingo ya finance bill 2024 up to now. Maandamano maya mabangĩtwo na matanyitwo atĩ nĩ makanyita thing'a mũno. On the other hand, kwĩna andũ marabanga gũkambĩrĩana na waandamanaji arĩa magathiĩ street-inĩ cia Nairobi. KTN nĩyoka na air expose andũ arĩa marabanga gũkanang'ethanĩra na waandamanaji kana Genz thĩinĩ wa streets. KTN magacoka makaithũria atĩrĩrĩ, andũ aya kana Goons ici maũndũ marĩa cigeka toro ũguo nĩ mokĩte na makagweta marĩtwa ma andũ arĩa marabanga maandamano macio. Toro ũguo tu jina ũhoro wa kwa exchange beer. Now, gatheti ya Standard yugetio rĩkana ũhoro ũyũ ũcabithĩtio thĩinĩ wa gatheti ya Standard, na ũguo KTN TV mahithũririe. Ũngĩrora kĩongo kĩa gatheti ya Standard ya muthenya wa Tuesday yugetio, in the chilling expose, the Standard uncovers messaging in WhatsApp groups run by government bloggers and officials UDA secretary staff and presidential chiefs, where they have been planning how to infiltrate peaceful protests in the city, generating propaganda aimed at media houses and prominent individuals seen critical of the government. The tactics include Igwelu Ishinisho tactic area leu ado ya makahudhira. The tactics include unleashing Goons to cause mayhem. Atilu Goons ishi shigoka u cause mayhem. Mayhem neke yani kukorwo na chaos thĩinĩ wa city, mabie kuhura andũ aya kana haro shumire. Okay? The tactic include unleashing Goons to cause mayhem with clear instruction to steal smartphones from protesters to stop them from capturing images of the protest and police brutality. Ati their main aim neno kuya smartphones kuma kwe Genz. Egetha smartphone ici sikana capture police brutality kana uria foithi makagarara mawa kana uria foithi makagarara humanity. Atiriri thĩinĩ wa maandamano maya mangĩ marĩho, smartphone na thimũ nĩcio cioire mbica na video ya mũthigari ũrĩa akĩũra rithathi mũndũ wa mask, ũndũ ũrĩa ũrehete thĩna mũno. So rĩu thĩinĩ wa mũbango wao namba ĩmwe ku make sure andũ aya nĩ maiywo thimũ, atĩ thimũ ici kana smartphone igetha matikana capture maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere. Kũringana na gatheti ya Standard na nĩ mwaramiona hau ũguo, mauga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa makonania mbica atĩ aya nĩo andũ arĩa hihi me thĩinĩ wa mũbango wa maũndũ maya, na ũngĩthikĩrĩria video ĩrĩa KTN mekĩrire maki-expose andũ aya nĩ matanjĩtwo. Mũndũ ũmwe kana andũ aya nĩ magwetetwo. Kwĩna ũyũ aretwo Antonella Kakuko, ũyũ nĩ kũratuĩka nĩ UDA propagandist. Kwĩna Gaucho, ũyũ nake nĩ mobilizer. Kwĩna Don Peter Kamau, UDA propagandist. Kwĩna William Kamket, TT MP. In fact, ũyũ William Kamket kwĩna video yake ĩrathakwo, na video no nĩ thiĩte viral mũno, akiuga atĩrĩrĩ atĩ no arehe andũ gũkũ Nairobi mang'ethanĩre na maandamano macio. Kamket, by the way, kwĩna video yake ĩracirculate mũno gũkũ nenda-inĩ. Kwĩna Elizabeth Waithera kana Liz wa Sakaja, political mobilizer. Nake Kamket nĩ promise to supply Goons. Video nĩ igwĩka akiuga atĩ nĩ akarehe Goons. Kwatuĩka atĩrĩ kũringana na video ĩrĩa yekĩrwo nĩ KTN atĩ kwĩna mĩtĩ ya macembe ĩragĩthondekwo na ĩrathondekerwo kũrĩa na Nyuki. Atĩ from na Nyuki nĩ kĩrĩa nĩ MP ũmwe wĩ gatũ ĩrehwo.
Uduira kwa tikatiriri adwariru me thini wa mufango thini wa pio hena MP mwe very popular na kwiririe wathani kuma Rift Valley. Adwariru ninge mabanga the top 5 MPs. Kwa hiyo watiriri kwena MP ere kuma Kisii. MP acio na ugesi no nao kuma Kisii. Kwena MP ere kuma Mount Kenya. Can you guess? Na kwena MP omwe okuhereirie hari iguru muno nucio. Now ndĩrenda mũcokie thutha hanini hingo tũingĩre ithurano cia mwaka wa 2027. Twaingĩra thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 27 na rĩu nĩho point yakwa ndĩrenda kũrehe. Andũ aya nĩ matuĩka gũkorwo exposed na maũndũ maya mothe nĩ magakorwo ma exposetwo kamũira mekĩkĩte. So KTN yoka ya ma confuse, but it's good magerekereria more status mademonstrate peacefully matekutie kindu kiene. Borithi mathima magaidete ma protect ma mekera mekere mathi maandamano peacefully matekutio na matikahuti kindu kiene kana tutikanahuti kindu kiene twana thi maandamano macio. No borithi matugitire igwa twathi maandamano-ini. Mwaka wa 2017 after election heno ũndũ wekĩkire na hau niho Uhuru andũ monire nĩ atũmĩrire ũngĩ wa igũrũ mũno. And that's what they should do, by the way. Okay, kũhũthĩra Goons, that's what they should do. Higo thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 what happened? Raila augire nĩ acida. What happened? Magĩbanga Raila athi akaapishwo. And by the way, Raila nĩ athire na akiapishwo agĩtuĩka people's president. Miguna akĩrĩho nene acokia gũkua mũtharaba, by the way. Andũ arĩa mekagwo ũrĩa by the way nĩ aya nini. Miguna arĩho na nĩ anga mũrĩithirie muma na akĩmwapisha. Aurengo marĩho. Andũ nĩ mathire mũno kũrĩa Raila ajiapishagĩra. Remember, gĩko kĩrĩa Raila ekaga, it was termed as treason. Gũthi kũjiapisha ta president, no etaga people's president. That was like treason. Na angĩkorwo ekire ũguo mabũrũri mangĩ, in fact angĩahingĩrirwo, in fact ona kũninwo nĩ angĩaninirwo. Uhuru arĩ na borithi othe. Uhuru nĩ arĩ commander in chief, koguo borithi arĩ nao. No Uhuru hingo Raila athia kũjiapisha erire borithi ciake, inyuĩ ikarai kando, reke mathi meke ũrĩa megwĩka, manoge macoke mainũke. Angĩkorwo borithi nĩ ciatũmirwo cihũre andũ aya tear gas, nĩ kũngĩarĩ kũru mũno. Bũrũri nĩ ũngĩakanire, bũrũri nĩ ũngĩathũkire. No Uhuru na ũgĩ na wisdom na hingũcia na advisors ciake makĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ti kwega, reke mũndũ ũcio athi Uhuru Park, kwa Uhuru Park kana kwarĩkũ, athi ajiapishe ũrĩa arenda, ajiapishe acoke eke atĩa, mainũke na ndoke. Nothing will happen. Matagũgĩka State House. Gũka State House nĩ kwake kũru. Uhuru ndatũmire borithi mathi mahũra mang'ethanĩre na andũ matwaraga Raila kana Raila mahũrwo na tear gas. Tondũ mangĩekire ũguo nĩguo bũrũri ũngĩathũkire, marekereirio o ene. The same thing. Higono kwena maandamano, kwena Goons marekereirio, by the way. But what happened? Gwathũkire gũthũka. Rĩu KTN moka na expose ũhoro wa Goons. What will happen again? You see, what these people should do, matiagĩrĩirwo gũtũma ũndũ wakorwo na machafuko. They should find another way ya kung'ethanĩra na waandamanaji. Mabũrũri mangĩ twanona hingo andũ marathi kwandamana, thigari in fact mathia makama escort. Wakorwo gũtirĩ kĩndũ mekũhutia, andũ magĩka maũndũ mao, because they are peaceful protesters. Maandamano maya nĩ makũririkana Genz arĩa moragirwo, 60 of them. I think wangewachilia tu polisi wawe
they escort them. No borithi mamahe onyo gutire kwiko kundu fulani mano ni riske andu makiuga guthie mameresha. No lukwe andu angi ta Goons mang'ethanire nao, iyo ni riske sana. But anyway, let's wait and see tuone vile kutakuwa. No Ngai ni atuteithie na Ngai ateithie bũrũri wa Kenya. KTN mfanya kazi nyingine noma sana. I don't think they have exposed everything. Nige mashoki andu aya thiini wa drawing board tushakuwa exposed. Hii kitu ndio ina trend. So what do we do now? Anyway, it is what it is. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast.